hete kuri hore hete ndore hete haujalipa na agetia biro yake na gaikara nayo na heni na unaleta na kuje na hiyo bill na usichanganye hiyo bill na tondu rege na kuonania kaundu ndi kwa atumia menda kuonania kaundu na kuonania kaundu ri yes ona no one wa yaku ambikire ngirathi-ini yake akola no kurihira no one ndaru kuri hariu mbere athuri arataku hindi ena desperado ithathatũ mwiri ni cio mwakanĩtie ũguo na mbeca cia kĩama hindi ĩngĩ nawe kunyo ũguo ũkamenya we nawe ndiĩ we yes tuikare thĩ ũguo nawe never ai ngetwo kinyanjui tuikarania thĩ nawe no kamũtiga tondũ namenya nĩ kũgũrũke kugondoku na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo by the way nginya ona muciĩ nĩ anyua nĩ arĩo na mwĩ nake hau mũkũnyua nake akarĩo mbere mũrĩo na nĩ mũciĩ mũciĩ ũkaigua mbĩrĩria rĩu tũndũ na maheni tũndũ bani kaigua tũndũ bani ũkaigua kwĩra wa mũkami do you know I love you na ndĩramenya nĩ maheni atari drunk ndakwĩra atari kwĩra wakamenya nĩ maheni macio atĩ by the way a time like this next year yes need ndenda go save bia na ninajua nita save it's just 1 year a time like this next year I'm taking you to Dubai ni warera amukamingĩra ũrĩrĩ amukamingĩra ũrĩrĩ ona twakatire karainje karacika ĩrĩa mbĩrĩria maeri safi na mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo Katatu Kĩhomoka na nĩgũkĩroka iga hau hatirĩ mama aza tondũ rũrĩ yes in every family setup ona kũngĩkorwo kũhana atĩa tondũ tarĩu gwĩ maũndũ hihi ũngĩgĩtuĩka atĩ we no ũrekererie na niĩ ndingĩrekereria rĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga limit yes nĩ harĩ kĩ limit there is a limit especially tarĩu kũiguaga atĩ mũtumia waku arokire mũrĩu we wĩ nyũmba ũramũhingũragĩra ngĩti rĩu rĩ ona angĩhingũrĩrwo nũ tuge ona nĩ akĩhingũrĩrwo na bedroom ndũgũkĩhingĩte nĩgetha agĩũka gĩũkĩingĩre agũkora toro rĩ agakũhumbũria agakũria karĩ we ana tetemeka kidogo hata macho zimenyanya yes macho yenyewe imekudu yes na nirona mũndũ ũcio nĩkĩ nĩ mũkundu nĩ drunk yes very drunk yes na nĩ akinya okakuĩte iratũ na moko na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana nĩ 8 cia ũtukũ na ndagĩka 17 warora thaa yes nĩguo aingĩra na arehwo nĩ nduthi na nĩ your wife hau ati mutumia hau ati mutumia na nĩ mũkwarĩtio na nĩ mũkwaragia na mũrĩa nweka atĩa we nĩ wakoma rĩu nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo metĩkĩrĩtio na nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩranĩtie to them that is nothing na they are living in a harmonious way nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ metĩkĩrĩtie maũndũ marĩkũ ta macio no nĩ hakĩrĩ rĩu arĩa amwe rĩu ta ithuĩ who cannot allow something like that to happen yes you can go out there and have fun and drink yes but mũtumia kata mũrĩu rĩ ndonekage sawa asa na nĩ mũthiana no mũthiana na mũtumia waku by the way atumia nao ona nĩkĩonaga kaingĩ na kaingĩ tũtimatwaraga na gũkũ tondũ nĩ tũmoĩ anyua cuba inya kana anyua mũcuba ũmwe wa waini kwĩ mamenagia mũcuba mũgima wa waini akahingũka akambĩrĩria kũheana thiri cianyu nĩ ahingũka kwaria nĩ araria yes mũico ũkona no mũngĩrire mũinũke na we ndũkũiganĩtie no mĩario ĩrĩa araria metha-inĩ rĩ ndũngĩũmĩrĩria na mwĩna andũ ndũrĩ wika kana ũkorwo na ndũĩ kwĩ by the way matĩkaga yani nĩ akunda rĩu agatuĩka rĩu we nĩwe rĩu nĩwe ũraria rĩu na kaingĩ ona maũndũ marĩa aria nĩ maheni nĩũramenya we nĩũramenya ndũyakwaragia mũno nĩ maheni na arahenia thuri arĩa angĩ na atumia arĩa ndogo mwĩra mũkami ũkĩra eke tũthiĩ
Alenda ko ini bomu mwani athuri ari. Na ni maheni. Ate last year twathie ndalika last year twathie Dar es Salaam. Holiday Dar es Salaam. Wewe girokoria Dar es Salaam. Holiday ate Dar es Salaam. Oh no. Na broti ate mogurire agako. Marika ate no na taru broti itwere ithu twagurire haria Gikuyu. Tena ile mundu ari na gathina. Na reke ngwire. Broti yo riu. Eyo. No to be comfortable $1,20,000. Na githe tu ithe wa Mukami. Okay. Na hiyo wife. Nianyua. Ejire. Era nginya broti mugurite. Na ko ini bomu mwani ya. Ko ini bomu mwani andu. Ndio kumenya guku ni kuguruki. Kodoku. Ndio kumenya. Niguo. Na you are wife. Akemera tulikia kauto inuke. Ukamera Mukamire kauto inuke. Ukaigua kwira niki tutigia thuri haha. Arakuria thuri. Arakuria. Tutigia thuri. Ukiheo kake kamwelani Gordani na akatoinuke. Ona yakuria. Yakuigua kuria kane biotari. Kamwela ni kuona ona akagugite nguwe. Ni tuheo karaundi kamwe aragurira riu nginya ciangi. Athuri. Ayo. Kuguru kugondoku. Ozine ndataire guka mbere ile mbere kugurira kiri ake join na mwenake au. Ndareti alaudi. Ndareti alaudi. Akona biro yake. Akona biro yake. Na wewe yaku. Ndorehete ndorehete. Haujalipa. Na aketia biro yake na gaikara nayo. Na heni. Na unataka na kuje na hiyo bill na usichanganye hiyo bill. Na tondu ringi naenda kuonania kaundu. Ni kwa atumia menda kuonania kaundu. Naenda kuonania kaundu ri. Yes. Ona no one wa yaku amikire ngirathi-ini yake. Akona no kurehera. No one ndaru kuriha riu. Mbere athuri arataku. Hindi ena desperado ithathatu mwiri. Ni cio mwakanĩtie ũguo. Na mbeca cia kĩama. Hindi ĩngĩ nawe. Kunyo ũguo. Ũkamenya we. Utiana tũgathi nawe. Ndiĩ we. Yes. Tuikare thĩ ũguo nawe. Never. Ai, ngetwo Kinyanjui. Tuikarania thĩ nawe. Nĩũko mũtiga. Tondũ nĩũramenya nĩ kũgũrũke. Kugondoku. Na nĩ kũrĩ andũ makoragwo ũguo by the way. Nginya ona muciĩ nĩ anyua nĩ arĩo. Na mwĩ nake hau. Mũkũnyua nake akarĩo mbere. Mũrĩo na nĩ mũciĩ. Mũciĩ. Ũkaigua mbĩrĩria rĩu tũndũ bani. Na maheni. Tũndũ bani. Kaigua tũndũ bani. Ũkaigua kwĩra wa Mukami. Do you know I love you? Na nĩũramenya nĩ maheni. Atari drunk ndakwĩra. Atari kwĩra wakamenya nĩ maheni macio. Athi niĩ by the way, a time like this next year. Yes. Ni ndĩrenda gũsave mbia. Na ninajua nita-save. It's just 1 year. A time like this next year. I'm taking you to Dubai. Nĩ warera. Nĩ warera ukamwĩra Mukamingĩra ũrĩrĩ. Nĩ toro. Mukamingĩra ũrĩrĩ. Ona ndũgatire karainje karacika. Ambĩrĩria maheni. The time like this next year. Nita save. Unaona ile pesa kidogo kidogo tu hivi napatanga kidogo kidogo. Nitaiweka pamoja. Tawithie Dubai kari pesa cigana. And I will talk to Kabu. Yes. Na by the way ndĩraiguire ng'ano nĩ marathita na marĩhire very cheap. Very cheap. Yes. Na ndaiguire ngĩrĩha tene. Nĩ ũrĩkũrĩhio nginya 50% less. Nitakulipia. Ĩyo nĩ ngarĩha. Kamwĩra Mukamingĩra mĩrĩngĩti-inĩ. Koma. Ingĩra mĩrĩngĩti. Kareka kiveni. Ukaigua kwenda uniamini? We koma. Uniamini? Enda tu ulale. Si ati sikuamini lakini tu ulale, you are drunk. Nono ũrĩa ũhũthagia. Rĩu ũkona Ukaigua laini ya kuteni kidogo kona. Rĩu kũrehe mbara rĩu. Wakĩmwĩra nakuamini. Nakuamini. Kũgondoku. No mũtũtũraga namo. Na mũndũ nĩegũkũhenia proper. Yes. Na ndanona ikaraga thĩ gũkũ athuri maikaraga. Ũkarigwo mũndũ atigire gũka na mũkanĩki no ũgacoka ũkaririkana. Wamenya maheni marĩa ahenani. Amwenagĩria na gũkũ na Ikuru. Nĩkuo amwenagĩria. Na arenda kũinvo mũrũme kũu ndũĩ ũrĩa waragio na ithe tiguo. Mũrũme maheni nĩ macio.
na muthuri wako girete akeana rugano kuga taithe turenda irio he broti ile turenda irio thika broti njega ri tona by the way transaction last week akora kwa lands board ri tona ithe twathiete ri ukarigo mohe na tikira tukwa arahenania you are gaining nothing. Yes, okuyo abararia talking. Yes, she's behaving in a way yani irenda kuonania ena another kaundu kangi akoragwo ari he kindu arenda gwĩprove ra thuria na atumia aya na uguo mumuonaga na niwe aratindika thiini wa muthako uriku ucio wa muthako ucio omo stampire muhore muhuri imagine mundu agicoka gukuria na riu broti omuragurire hau thika ri irakinyia ate tondu ona ndi ndireciria no ngure na hau kamwiraga reke go connect na mundu uria uratuonanirie na mwene akamwira reke wina namba wa mukami ngunengere mwarie nake mukagu athie na mbere kuongerera baendi acoka kondi arariganĩirwo nĩ araenda ayo broti ĩrĩkũ auria broti ĩrĩkũ makagũra no raigire nĩ mũthuri wakwa ithe we nĩwe watwĩrire atĩ nĩ mũragũrire broti hĩndĩ tata icio no ciumire na mũthuri wakwa nĩwe wĩ maheni that is your wife. Boro. Kona kifusi kiega muno. Exactly. Yes. Asante sana. Etagwo mwenda zake Jimmy Walter Githiji wa Yune. All the way from Kiamwangi. Yes. Asante sana. Rwĩmbo rwĩtagwo Mama Sururu. Laini rĩa inyitaga hau thĩinĩ wa rwĩmbo rũu no ĩmwe tu. Atĩ ũngĩruta nyau Rimuru ũmĩtware Kereni nĩ ũrĩkoraga nĩ ĩracoka Rimuru kũrĩa tũbĩa. That is hard tackle. Yes. Kuna maana ya juu na maana ya ndani. Maana ya ndani. Wale ya ndani ni gumu zaidi. Wewe unaona paka asante. Wewe unaona paka asante. Asante. And yesterday, no, the day before yesterday. Yes. I had a very interesting conversation with one of andu aya magikoragwo mari guku bururi witu wa Kenya na aranjira okorwo he mweri atendete uhoro waguo ni mweri uyu wa December tondu ni muririkanagia maundu maritu muno thiini wake mambo gumu ikifika anaanza kuyakumbuka na nduwe he maundu ona kungithia ate ndungiriganirwo tondu ihinda riu ni ria kinya yes ihinda riu ni ria kinya koguo ndungikatia ndungiriganirwo tondu maundu macio ni maundu ma kuhutia ngoro riu aranjira atiriri kindu ta miaka iri uguo kana tuge miaka iri akoretwo thiini wa kihiko he's not married now as we are speaking and tondu last year it was last year whatever happened last year ni tondu ni ethete kairitu nwanyita na magekatia makahikania o tuiretu tutu we urakiona aya megukwa college marikia college na agagithie nginya kuri aciari gukiuga na agakihanda kindu gitagwo ri ithigi na ni ageretie muno tondu ona ni atigite ekate mwate na harika na akonio handu angikagia ki indo ciake mundu ucio ndathiete ni agerete kinyukitie makinya ore kwagirire mundu ucio ndathiete mundu ucio ni athiete tondu namba nene ri kindu ta 80% matihandite ithigi no guthie mathire makiuga ona matithiete wega kuga mathiete gucera na muiretu mathire icera na muiretu mationirio nginya mihaka ya muci ucio 80%. Yes. Ule ni agikinyukitie makinya mariku macio na magakigia na kindu gitagwo mutaratara mwega muno na muiretu uyu wa uria mekwenda gwaka ki muci wao and they decided let us first of all build ourselves wakamuiria nginya na tugite ki mwana no anyita wakamwira tugite mwana na kanda tondu no kanda njega gagiciria nwe gaigire kairitu ki kawira na ikimuigira kawira na riu last year ri au no horu thina wokire last year tondu mutumia wake ni orire atamwikite undu atamwikite kwako mama acha ni mutumia atamuheteirie atamuheteirio ni mundu she decided to leave him
and I walk out. And she did exactly that. Yes. Na she did it in a way. Asa jiria ginya raini ya thimu. Na ndathire kwao. Na kicoka ngimubloka guku nyamu-ini ici cietagwo kiria social media. Akimubloka ciothe. Nwanyita. Etorari horo wa December ya last year. Ya last year. Nwanyita. Na ni amubloka. Ginya nyamu-ini ciothe. Nwamenya ru kindu kia mbere mutumia angigituika ni orana ni ahana oguo ri. Kindu kia mbere you have to ask the parents. Kana nimekete atia? Kana makimenyete uhoro ucio. Nimamenyete uhoro ucio. Ati ndari gwaku. No ona mera ndi ndaiguire ta mamaka. Indu ihe handu. Ukaigua ona ni kumaka mamaka mari gwa ngikorwo ari. Ndaiguire ta meka atia? Ta mamaka. Ta mamaka. Riu aikiambiriria gukigia na wasiwasi. Ginya agithia kiribota ki? Borithi. Na agikumutangathithia ginya guku. Muiritu urite mweru. Ria muico kuoneka ekirite nguo ya polka dotted. Polka dotted ni riko? Muthoni ni gukwira. Niwe hubite. Na akendete mirai. Aini. Akendete miraini. Na ekirite iratu. Cia wenji. Wanyita. Yes. Agika atia? Akiura. Kana riria kuoneka gwaka ruita ria muico. Na agikimwaga. Riu akimwaga ri no amenya riu mundu ucio ni mundu agia na wasiwasi nyingi muno. Na akigia na wasiwasi nyingi muno. Tondu angikorwo ni araigua ndamuhitiirie ri. Yes. Ni ukumaka. No ari. Ara titamena chuguri. Yes. Ndo na mundu ekuragia horo kinyetia. Matiramuria ginya ndeto ekete atia? Akinyetie ku. Agigia tha mutumia wake. Riu ate December eno yukaga haha mweri 22 ri. 23, 24, 25 ri. Ni amukirire kindu gitagwo message kana ndumiriri thiini wa WhatsApp. Yes. Agitumirwo ni mundu umwe, one of his friends. Woe mutumia wake ni ekire atia? Ni orire. Wanyita. Murata nake agucetie mbica kuma guku Facebook. Mutumia kana muiretu uyu ri Mombatha mena mundu ungi. Akimuikiria. Nake ndangihota kuona maundu akire. Noe wamutumire niketha riri. Raja Musene ucio akirigwo turogo. Eza. Ucio rati Musene. Ucio ni riri. Ni kurusa. Ni kurusa. Murata augaga mutumia wake ni kuroria na amwona Mombatha na mundu ungi ri. Ekirite mbikini. Era mbikini. Na gikobia kiria mekiraga kia kiria kia mathanji. Dia kari oke ui. Ginya kira mago. Kira maga. Ekirite kiu. Era mundu ekirite kinyatha. We na nderu cia githuri na wenduri. No ara. Aiko matina kwa magite ginya mwana. Aja. Aja. Ure. No ana ni atumirwo. Na akihurira uria akimuria ati mbica no wamiruta ku kimwira guku Facebook akimwira riu no amenya mundu ucio ni ona ni blokire nwanyita. Yes. Aikimwira iho nani ona mbica no ri tindie ndamiona tondu ndigikoragwo ndimufriendete ni murata wakwa mekire me group ine their followers, they are following one another. Yes. Niwe weka atia? Wajikiria mbica riku ndakiona nani njike atia? Ngoikirie na ndo ndatigite wanjira ati ni orire na riu aikimwira na riu tondu iria ni maroneka me iria-ini ri na iria ri niguo ri inene ri ona korwo no ukimwetha urutitie ha gutiri ithiti wambe uhorere agikua mbica ino agithie nayo kuri aciari ake amuiretu na agikimonia nda postire tene acha ino nyamu mwana wanyu ese ona ni kuna ifararia na aciari matie bothe matitindanire matire na ru riu ati aranjiraga ati gucoka gutuiria ri gutuiria mundu mena mutumia uyu ri ni murata wake wa tene na ati akoretwo na kuria nja riu ni oka riri okire akigura nyumba kuria Mombatha ici cietagwo apartment na agita mutumia wake
Ragita mutumia wake. Araciara raya ri. Atoni horo. Ragita Atoni wa Ngũkũ. Atoni horo. Yani ho ihinda rĩrĩa mokaga. Ora me Ngũkũ. Ora tũraĩra mũndũ wĩtagwo Dani. Ora nĩ nyamĩte gwa bita tũrarĩra nja. Nĩ gũkũra US. Rĩaya. Mbũrũ. Mokĩte. Yes. Mũrata wa mwarimũ. Rĩaya. Yes. Rĩu okire agĩta kĩ? Mũka. Tondũ we aumĩte gũkũ agagĩthiĩ na kũra gwĩthũkũma. Na to kũmwĩta. Yes. To kũmwĩta. Gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ. Haha gatagatĩ ka kũra na nginya kĩrĩa rĩ. Kũra na nginya mbica kuoneka. Na mbica kuoneka rĩ. Ũyũ wa rũraya nĩ aracĩtie. Koguo aciari arĩa nĩ marĩte kĩciagararũ. Koguo nĩ maragia na mũndũ ena kũrĩa we igithia tũtuka tũu mũigithagĩria atumia gũkũ tũtuka twagĩkora mũthuri wakwa nĩ gũkaroka aciari acio rĩ kĩrĩa rĩ ithĩgĩ rĩ marĩte maita merĩ he mũirĩtu ũcio na matiacokirie rĩrĩa mbere ona mathĩrariga maticoketie tondũ amũrega mũnene wagĩcokeirio kĩndũ yes matinjokeirio naki na ũrona atĩa Nyambe njikare ũguo nyambe njeterere nyone ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ĩyo rĩ ĩyo ĩtagwo handitako yes rĩu ĩyo nĩyo rĩu the original yes ya aciari ya aciari rĩu nĩ wakĩmenya agĩtuĩria nĩ agĩtuĩrĩtie na agakĩmenya mũirĩtu makĩrĩ na mũthuri wake kana mũtumia wake mena mũthuri wake wene wĩra aramwandĩkĩte wa kũiga katuka with benefits nĩakĩra ndĩraiga atĩrĩrĩ he mathaa marĩa 24 rĩ macio 24 ma mũthenya ũmwe rĩ 23 rĩ fear the daughters yes fear the daughters yes fear them fear them yes. They are capable of anything. Yes, they can do anything. And they fear parents. Yes. They are hideous. Some parents are hideous. And criminals. They're criminal. Mogere atia moyo matena harika mucoka moyo wa mundu umwe. Muiretu uyo na akiuma ri. Aciari nĩ moĩ. Yes. That's the reason why they were not interested. Kumenya ona kana nĩ orite kana ekite atia. Kana ekite atia. But they were playing along. Yes. Koguo they knew magacoka gatagatĩ-inĩ rĩ ka mũtumia kũra na kĩrĩa rĩ mũirĩtu nĩ athiĩte kũrĩa aciari acio makamũkĩra kĩ indo cia mũndũ wa rũra kĩrĩa na madora nake tũkũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa rũraya amenye thĩ ĩno nĩ thiũrũrũkaga no ũngiuma ho thiĩ na street line ya no ũgũcoka haha amenye thĩ ĩno nĩ ĩgathia amenye nĩ thiũrũrũkaga nake mũirĩtu ũcio rĩ kana mũtumia ũcio rĩ ũrĩa tũngĩmwĩra twĩta hũmũka rĩ no tũmwĩrire atĩrĩrĩ ng'enda thĩ rĩ ndĩrĩaga ndĩrĩaga mũtegi ararĩa kwĩrĩ nĩ aciari marĩte kwĩrĩ na tondũ ũrĩa warũra no nginya akorwo nĩ akĩharĩ ihinda rĩu rĩothe agĩkorwo kuma rĩrĩa ũyũ mahikanĩtie. But you see somebody who is coming and buying an apartment. Yes, he is loaded at cost. Yes ndĩrũka na mũndũ ũcio nĩ better off handũ ha mũndũ ũkũigĩte ka west ngoroba ya kana na ndĩrĩ na agakũigĩra gatuka kanyũmba karĩa kaharĩa mbere karĩa mũndũ agũraga indo na maĩ nĩ moraga nĩ mwambatagia maĩ na mĩtũngi orarire ngũthiĩ na mũndũ ena apartment ĩra gĩtanda kĩrĩa kwanja Mombatha ĩra gĩtanda gĩa 6x6 nĩ gũtirĩ nyũmba ya gũkombora ũngĩgũrĩra gĩtanda kĩu gũtirĩ kĩiganĩra na bedroom ĩkĩigana ũguo to ũkĩrũgagire gĩtanda-inĩ wĩ nja bedroom ya 6x6 nyũmba ya gũkombora Ozoga mũratire wekwera atĩ mũige gatuka atĩra mwĩbange na mũtikagĩe ciana orũcinĩ ũkahingũra gatene nĩ ũndũ wa kũitĩrwo iria mĩgate ndĩramũria na rĩu nĩwĩkaga nĩ agĩire kana ranjĩra ndoĩ nĩ atigane na ũhoro ũcio na ndakĩende kũmenya
Mũrataguo mũrĩ atĩrĩrĩ. Angĩgacokerio mwatĩ na harikari. Icora icokai. Ndaikarĩtie rĩngĩ. Aikare ũguo biũ. Aikare ũguo. Aikare ũguo. Ũthiguĩte mũndũ ũyũ wondi. Aca. Acandĩkĩirwo haha gĩtanda-inĩ hakandĩkwo hau nĩ ndagĩtarĩ. Atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na mũtumia. Needle by mouth. Gĩtanda-inĩ. Yes. Thibitarĩ handĩkĩtwo needle by mouth. Wacoka ũrio ũkaigua gũkũ agĩthondekwo. Arathondekerwo kĩ? Kwaga kũhikania. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ. It's nothing like that. Nothing like that. Nitaikanye mũgaka mũthĩ mwambĩrĩria mũtũrĩre. Wa Muthoni ngũragia atĩrĩrĩ, hena ndũma ũnengere andũ aya. Mwathiĩ nguo kũhanda ithĩgĩ. Mũganeana mwatĩ na harika muga. Mũtikenogie. Aca. Reke marie. No ona kanya mũgakoretwo kũmũharĩrĩirie. Mwambe mũtikĩamba andũ matikĩambaga gũkĩrĩa. Mwarĩkia kũrĩa mwathiĩ kuga atĩ mũcokanie ndundu mũkona ithe acoka mũhuko. Ũkona aruta mbahaca. Kamanjĩka. Akaigĩrĩra hau. Yes. Kwĩra rĩu mwanake okorwo nĩwe wĩna mũgũre rĩ. Ugaga atĩrĩ haha mbahaca-inĩ hena ngirigana mũkambie mũtũrĩre. Tondũ tũtigũkĩte ithuĩ atĩ kũgũrana kana cira, no kwenda kũmũcokeria ngatho nĩgetha muone ũndũ mũgũkĩambĩrĩria mũtũrĩre. Mwambĩrĩrie live. Mũndũ aiguĩte atĩ we nĩwaigua mũhiki ũcio ũrĩa arauga. Aumĩte kwa wena kĩremba nginya warĩa mũkũrinũ akĩmaka. Hakĩrori kai nĩ makaumĩte gĩcagi gĩaka mũkũrinũ. Kuonio kũgũtha imande. Onga mũcuba gũkũ ti kwa nyina nĩ ekũrarĩra. Macemanirie na Lucy, ndiga nĩ Lucy. Yes. Nĩ matũnganire nake. Kamara okora kangũĩre. Ogo ti kwa nyũkwa gũkũ nĩ ũkũrarĩra. Mũgũre. Wĩtu ũguo wĩtuĩte. Abokeige nake gĩikia kĩoro. Gĩkĩ acoka nakĩo kũrĩa rũciũ rĩ. Nĩ gĩa kũhoya. Nĩ gĩa kũhoya. Wajiko. Kĩremba kĩmwe gĩaku ndũkĩnjethera. Na kĩremba kĩmwe gĩaku ndĩrabata rũciũ. Nathiĩ rũciũ. People are criminal. Yes. Criminals. Yes. You can imagine. Na no way, let me tell you. Gwĩre atĩrĩrĩ. Rĩrĩa ũiguaga mũndũ akiuga atĩ I wish I knew you before. Na tũbica tũu. I met you before. I wish I met you before. Na tũbica tũu. Mbica icio nĩcio wonaga. Yes. No ndũngĩmenya mũndũ wega. Ndũngĩmenya mũndũ wega. Andũ makoragwo marĩ atuĩku save. Save nĩ ũkua. No ubaya rĩ. Tũngĩmenya. Ndũkũngĩmenya. Kaĩ history ya mũndũ wakiuma gĩcagi mwacemania nake Nairobi yarĩ wĩra. Wamũhikia nĩguo ũcokaga kũmenya mũndũ nĩ broken. Wamũhikia. Aikara. Nyoni ĩrarĩ hũmu. Ĩrethagwo mũtĩ ĩngĩka atĩa? Ĩkĩnyitĩrĩra. Rĩu we nawe ukireza nĩ ndia kwĩrira ngĩkwĩra ona anake aya nĩ mena thĩna mũnene mũno anake aya aya rĩu marahika nĩ ihinda rĩrĩ ai tarua rĩa mũndũ ahikia Muthoni rĩ Muthoni mwanake ambĩrie kwaria ũhoro wa acaki na Muthoni akinyĩte tene na akĩrara rĩ acaki rĩ mwanake rĩ kalamu ĩlate no ende kũmũtwara out kũndũ in a very good place ate handũ hega mũno ate handũ hega mũno andũ ku enjoy nginya hahana where na rĩu igua rĩu ũkoneire tu aya koronji nĩ mambirie kũneanagwo me mathuro pass yes twĩna athuri aganu piũ mataramaka abonaga me makari ma manene mairũ macio makorwo mahingĩire magambo makari macio yes makorwo mahingĩire magambo wathiĩ kwĩra mũirĩtu atĩ anga no ũmũtware na gũkũ Kilimani angakũ akwĩra wapi atĩ nĩ hingũrĩra kũmũtwara nĩ surprise atĩ surprise akwĩra kũu nginya nĩ gũkorwo na heated swimming pool akwĩra
kwira nikegi ate we raisi urenda kumutwara akora wendaga handu hatari na andu riu broken. Yes, broken. Na nui by the thiku cire githia kwina mutugo moru muno warikania na mundu ukanjikiria no kwenda mundu uria wakona ndironire ungi Andropas Tiko lugati ko expensive we. Adia maundu maingi kau. Gati ko maundu maingi na asa. Na tiga gukinyua muno. Ni gatinyua muno kanyua gato suva twiri. Acuva ithe tukanyuite muno. Ni kega. Kakunanga we. Kakunanga mukira. Oya namba. Ndirenda hau atene no riu tondronire ongiri. Rwe nake mathai ndagitura ariumiriro. We oya namba ukahura na ndukangwete handu. Kari we twari nako hindi iria we ndwaririkana. Angiri ko kau. Yes. Tondu we muthuri wa murata wakwa ri. Irika riu ti riuru. Eure. Broken. Yes. We orona mundu mwega. No ngire baikirie kioro. Yes. Nigetha ahote kuria maisa na agacoka ati rucini riu handu okire aria tandu aria angi okira kuruta roko. Yes. Ari muhiki agacoka agathambira keno haria hakuhi na kiria na Santa Mo agathambira hau nake humba wega ukona e mundu mwega muno kumbe mundu aturite githurai okay kuri ona akumaneire ona ngaro yo ri ona yo kaiga acha. Yes. Odige katia igetiga igetiga ukoya namba ukamenya muthwa warengire irigi tene ndo niguo gakuo komenya atiriri you are with a broken soul. Broken, very broken. Yes. Ndari ndo atonete thino kuna ndari ndo atonete ugo rigi na rigi mundu no ahoire Ngai to nakora tuka kora mundu ucio matuikania maria tuikanitie ri ndari muthemba arume atanditite nginya Nigerians. Yes. Mugira goka igua agweta kiugoga kari woneki yamenyerire mukiaria akora uti estate taikare de karo uti estate taikarite igua aragweta nginya mumathai ari na mumathai ati nilikuwa nimefikiria mimi sasa nimepata mtu wa mwisho nikapata ila mumathai huyo niliasana na juu ya hasira. Hawa watu wakikasirika ni wabaya. Ni wabaya kwanza kama amelewa. Alikuwa ananichapa. Kaachana na yeye. Bodo watu wajire Nairobi era miaka 22. Yes. Riu ramwegeria enda 34. Na niwe riu urenda we omukonke. Gogo riu miaka 12 ri. Ndari undu atoneire thi ino aca ndari undu atoneire thi ino riu wacoka ukaiguaga ndari kiremba ta imagine iti mundu ukaigua ati ndio hete kiremba hego ndo hete kiremba nigo kiruta ndakirutire kwanza ndagiteire kioro yakwa ukamwira ati ndagiteire kioro tondu riu ri nwana kila mtu anakujaji sababu kuna taban unukile kwa nini mnajaji watu mimi kaitupa nikaachana nikasema mimi hata nilifugwa nikiwa mtoto sikuwa nataka mimi. Kali yake ukamulia na sasa unaendanga church gani? Siedangi. Mimi siedangi church. Toto sade rozire ola hangover. Ako akijua chukari. Ako ikoroga chukari. Sade kiroko. Ngai atasaidhia unameta kwa ale innocent say the broken chances. Yes. Broken naona goko igoro rona body sawa tari mundu ngeko githurai ona korwo ringithiti ithuke githurai ri acoka thame toguri wathi tuge ni athie kundu ta Kenori kana ta haria Juja ri ona kana ume ogwa thie umoja utangi kumumenya ukimumenya kuna ukimumenya mako magiritie magambo ake uno azamale la kakura mimi uirore naguo ri uira uho mwenye maundu maria kite
Kuna wakati nilikuwa na date Msudanese. Kamuli ati? Unaona pale wanajenga boma pale Ruiru. Kamuli Ruiru wapi? Pale wanajenga zile nyumba za nini? The housing. Hapo. Najua hapo kuna Masudi wengi sana hapo. Nilikuwa naishi hapo. Na mmoja naye huyo mtu acha nikwambia alikuwa ananipenda. Lakini wako na hasira. After huyo sasa. Ona mundu wake kurogo ro tinda ndire. Ojerero ande ta Msudanese. Niki kegutigetie. Ile tio kore bagitino kumoja. Yokamura kenywe kau. Okamenya ore ngoro yangu yakwera kau ne kore randa. Kenywe kau. Tora le thoko eki. Ora koragia kwa nini kufanyia nini kwanza? Nilifanyia nini? Sasa discuss. Ile historia yako ile unipea nikasikia sana mimi. Uesterire kana Queen hinda rĩarĩ fane muno tondu hinda rĩu nĩguo Ayahudi marĩ moragwo na nĩkwenda gũkuonia rĩrĩ gũikara kwa mũthamaki rĩ ona tarĩu tigani ta maũndũ macenjetie na tarĩu gũikara State House rĩ ũhoro ũcio ti ũhoro mũnini especially being a man. Yes. Yeah, those times Yes, it was very interesting. Thikĩrĩria Esther rĩ atuĩkĩte Queen thutha wa mũthamaki Ahasueruthu gwĩta mũtumia wetagwo Vashti ũrarĩ Queen hĩndĩ ĩyo akarega gũka. Yes. Gwathwo agathwo akarega gwĩka atĩa gũthiĩ na rĩu rĩ in fact ũndũ ũrĩa bane na ũgenagia rĩ ndathoma maandĩko maya rĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Mordekai atuĩkire kana mũndũ ũgwĩtwo Mordekai atuĩkire nĩ agũka gũkaĩra Esteri nĩgetha arie na mũthamaki nĩgetha mahonokio matikae kũragwo kũringana na mũbango wa Hamani. Esteri erire Mordekai atĩrĩrĩ rĩu handũ hau hena hinya gũthiĩ kuona ũ mũthamaki tondu ya mũthamaki na gũtonya kwa mũthamaki gũtitonya gwa atĩa o ũguo na akĩmwĩra ona ndĩ na mweri atarĩ andũmanĩra rĩu kagathuri gakahanda gati na nĩ Queen ndĩ na mweri atarĩ katia andũmanĩra rĩu no mũhoire tondu ĩnĩ wanu wa gũthiĩ kũmũkuhĩrĩria rĩ watho ũkoragwo ugĩte no oragirwo hatangĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũthamaki nĩ ekũmũtambũrũkĩria mũthĩgi wake wanyita na nĩ ũkuona Esther nĩ agĩire na favor tondu nĩ erire mũndũ ũgwĩtwo Hamani atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai atĩrĩrĩ thiĩ mwĩhinge kũrĩa ona kũnyua na mũhoere for a period of 3 days nĩgetha wona ndathiĩ harĩa rĩ ndikae gwĩka atĩa kũragwo wanyita rĩu ũkĩrigwo atĩ kandũ maikaraga atĩa hĩndĩ ĩyo ũyũ nĩ mũhiki nĩ Queen ona ndaikarĩte mũno kuma mũhikia nena mweri matarĩ mona atarĩ amũtũmanĩra ndarikana hĩndĩ ndauhaga nyina wa mbũrũ kũnjĩra atĩ nĩ ekũinũka kũhonũra ndaigua ũru arokaigua tongĩmũna mũgĩthiĩ nake na rĩu ena mweri na nĩ mũhiki na thikĩrĩria na rĩrĩ Mordekai amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikonia ona akĩitĩrĩria mũhu akiuma agĩthiĩ o itũra gatagatĩ akĩrĩ na anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikonia na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo gũgĩkĩgĩa kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire nĩ gwetagwo Susa kũrĩa matũire rĩu nĩ kwarutwo marũa na mahũrwo mũhũri nĩ mũthamaki Ayahudi meke atĩa moragwo koguo Ayahudi nĩ mamenya they are going to be killed rĩu nĩ mamenya koguo rĩ naturally what they used to do warĩ ũhoro wa gũtembũranga nguo makĩhumba nguo cia makonia na magacoka makeitĩrĩria mũhu I don't know for what reason magacoka makehinga gwĩka atĩa kũrĩa na kũnyua koguo guo nĩguo mekaga mekĩte ihinda rĩrĩ rĩu nake nĩ Mordekai nĩ athiĩ kĩhingo-inĩ ndangĩtĩkĩrio kuona Esther arĩ wao no ndangĩtĩkĩrio gwĩka atĩa kũmuona no ndangĩingĩra kĩhingo-inĩ kĩu ekĩrĩte nguo icio cia makonia he would have been killed. Haya akauga atĩrĩrĩ
ona gukihigwo kuria irio ona gukirirwo gukihuragwo ithuri na wandu aingi magikoma thi mehumbite matama mamakunia meitiriirie muhu nacio ndungata cia airetu cia Esteri ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiinie magithie kuri muthamaki ucio mundu wa nja makimwe uhoro ucio nake akigwa uru muno agicoka agitwarithiria Mordekai nguo ehumbe arute tama ucio wa ikunia no ndaigana gucioya. No amenya riu Esteri endete acenjie nguo so that Mordekai can be allowed in. Yes, nigetha oe nguo atwarire Mordekai nigetha arute makunia ne thambe muhu ehure muhu nigetha etikirio kuingira. Hindeo Esteri agitithia Hathaka ni umwe wa ndungata ciake umwe wa andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba ya muthamaki thiinie o ucio muthamaki atuite wa kumutungatira akimwira athie kwi Mordekai akamenye uria uhoro ucio utarie ona gitumi kiaguo tondu ucio Hathaka akiumagara agithie he Mordekai o handu haria hari itura-ini mwena wa mbere wa kihingo kia nyumba ya muthamaki ake Mordekai akimuhe uhoro wothe wa maundu maria mamukorete ona akimumenyithia wega uria bia cigana iria Hamani eraniire ati ni akuruta cigwo kundu kuria kuigagwo muthithu wa indo cia bata cia muthamaki nigetha Ayahudi maninwo biu are going to be inherited. Yes. Ona akimuhe kovi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo wa kuhunjanirio kou Shushani ati niguo maninwo biu nigetha amonie Esteri ona amuhe uhoro wayo ona ningi amwire ati athie atonye he muthamaki akamuthaithe ona amukaire hau mbere yake ni undu wa andu a ruriri rwao nakoragwo maroragwo. Nake Hathaka agicoka akiesteri uhoro ucio ahetwo ni Mordekai nake Esteri agikiaria na Hathaka akimuhe uhoro uria eguthie kwira Mordekai akimwira atiriri ndungata ciothe cia muthamaki ona andu a mabũrũri ma muthamaki ni moe ati mundu wothe ona angikorwo ni mundu murume ona kana mundu wa nja uria ungithie kwi muthamaki akarugame kou nja nyumba yake thiinie muno atetitwo athie hariwe watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo no umwe naguo ni wa ati oragwo. Tiga o muthamaki amutamburukeirie ruthanju rwake rwa unene rwa thahabu nigetha ature muoyo. Anyita aya ikeriria no riri matuko maya 30 mathirite nie ndietitwo thie ndonye kwi muthamaki. Ucio ni Esteri sexually starved. That the days of dress for a queen. That the days for a queen. So Mordekai wants to come and see the anataka kumutumanira amutume kwi muthamaki akamwira wakindu magikonie mwenye ndajitete thiko 3. And you know ora wali fadi nigetha eleke ngwadie undu rari fadi nigetha umenye athamaki ano mari angiri ngombo yothe ya mundurume iria arutaga wira especially ya handuraga queen no nginya engiatwikire castrated. Yes, metagwo eunuchs na no nginya ngiamahakurire tondu riri angikorwo ni uguikara na mundu thiko utamwetete ri no nginya hakuri andu acio we woniyo tondu ni Esteri muthamaki uyu ri tutieragwo ni ari na atumia angi. In fact twikaga mutumia wake etagwo Vashiti amwita hindi ya iruga arega gukari tondu ni aregire ri onake ari na iruga ringi the same time. Yes, arega gukari aria mamutaraga ri mataraga muthamaki ri makimwira riu uria kuoneka no mutumia ekire atia ateirwo na no aingatirwo eke atia athie magicoka makinyita magietha airetu angi na hau niho queen kana mundu gwitwo Queen Esther atwikeire queen. Yes, wanyita no we are talking kogo ni muhiku ni ahika no ni araiga ati ni arera Mordekai mundu wa atiriri mundu witu guthie haria he muthamaki is not a joke. Yes, mundu wothe kana ni queen kana no atetitwo ni muthamaki ndangihota gwitwara we na riu uguo uranjuria ri uranjira thie ru ngamukore wanyita uranjira thie ngaketia ngamukore na thiko ta 30 ri ndandumaneire mundu ndandumaneire ndiramenya thina wiha
Na wewe ndathie nigetha ndimwarĩrie nigetha auge mbara ethire kũrĩa mũtikaninwo. Lakini tiko kiuga ona andũ acio matiakomanagia. What kind of a life? Yes. Very boring. Mũndũ nĩ ndũ ahikia na ndũmwĩtĩte thikũ 30. Ngora hũthĩra kĩ? Yes. Na gutirero ina atumia angi ati hinda rĩu rĩambĩte gũkorwo na mũtumia ũngĩ ati handu aigaga atĩ arĩ no Queen Saram erera Mordecai atĩrĩrĩ for that days mũndũ ndekĩte atĩa ndanjĩtĩte na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ ingĩthiĩ tu ndĩmũthengerere atangĩndutĩra mũthĩgi ũrĩa wa thahabu andutĩre I'm going to be killed. Nwanyita I'm going to be killed. Koguo nĩ no mũcokire o baranginyo we na Ayahudi arĩa angĩ go on your knees muhoere nigetha wona ndathiĩ harĩa rĩ njĩtĩkĩrĩke na wona atumia aitũ matũtangire na tũtirĩ kĩndũ no nĩ mũthamaki no nginya approach ũrĩa kwagĩrĩire ndũngĩmũ approach oro ũguo aca mwambe mwĩta na igũrũ na ya thikũ igĩrĩ hunitaki kama lose interest hunitaki kama hunitaki sema kama mapenzi aliisha kwetu siku nimefukuzwa kwetu lakini mimi siwezi kaa huku unanistavu naona ziko zote muthamaki leo ni wiki ĩmwe ũyũ mũthamaki nĩ thikũ ate ndamũtũmanĩire thikũ 30 mweri mũgima na nginya nĩgetha amũ approach aramwĩra mũhoere rĩu no mũhoeire mwambe mũhoere nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kũrĩ we ndaraikia moko aca na hĩndĩ ĩrĩa ahoeirwo rĩ athiĩ amũkora tondũ nĩ athire akĩmũkora rĩ ũramũririe akĩmũria atĩrĩrĩ ũkwenda kĩ onokorwo nĩ nuthu ya ũthamaki wakwa I'm going to give it to you. I'm going to give it to you. Hinya wake wa mahoya it is interesting. na iria kwĩnyihia na ndiracirĩtie wega ndĩ hĩndĩ ndaciria kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio mahakũrwo ndiamenya ngombo cia mũndũ tũmĩthamaki tũu rĩ twarĩ tũru tũu tũmĩthamaki nĩ twahũtagia andũ tũu ndũgĩkĩra kaniki andũ mena testosterone matuĩke nĩ mekũriaria kũu na andũ amwe nĩ ũmastavĩte kũu they are going to work on your behalf gũka wĩna ĩrũmbo rĩrĩa inũrĩtwo utagwo kewa na cima yayo mũthamaki yes I'm telling you